Timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ mombũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ merekeire Accra kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ ya gũcokeranwo na bũrũri wa Ghana ĩrĩa gathakanwo mũthenya wa Juma mothi. Stars matongoretie gĩkundi-inĩ kĩa F na pointi 7 ĩmwe mbere ya bũrũri wa Ghana. Nyabara Sebastian Minye akiuga thengia wa kwaga athaki a bata ngucanio-inĩ ĩno nĩ magakorwo magĩtiria Ghana. Absent. Mandela would not play. Chimbe is not there. Abu Doma is suspended. Olunga is injured. For a team like Kenya, it's a huge problem, but we will have some answer. Kenya nĩ imwe ya timu 24 iria ciranyita itemi thĩinĩ wa gĩkombe kĩa mwaka ũyũ, mbĩtĩka iria igatabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Tulikuwa tumecheza poa, so we have to continue with the winning streak. So we know Ghana is a good side and we take it as one of the best teams in the tournament. Na mũtaratara wa mbĩtĩka cia CAF Championships rĩu nĩ ũrekereirio na kũrĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia gĩa gũkũ bũrũri-inĩ maigĩtwo gũcemania na kĩrabu kĩa RS Berkane kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere rĩa kĩrabu gĩa Kenya gũkinya thĩinĩ wa quarter finals mbĩtĩka-inĩ ici. Kocha mũnene Hassan Ote akiuga atĩ muoroto wa Kogalo nĩ gũkinya nginya finals. Okay, we are in the group stage. We come out group stage. For me, it's not a big deal. It's not a big deal. My target is not there. My target is a little bit higher. Mbĩtĩka cia mbere cigakorwo cikĩambĩrĩria tarĩki 7 mweri twerekeire wa kana. Handũ-inĩ ha Kameme iharo-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.